Kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDC nĩgĩethete ũnyitanĩri wa rũhonge rwa ũgitĩri kaunti-inĩ kana ũrigiti kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo marĩre mĩtaratara mĩrũmu ya kũhinga thibitari iria itakinyanĩirie ĩkĩro bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ umanĩte na kuongerereka gwa ciĩko nyingĩ cia arigitani gũkorwo makĩhingũra mathibitari mũgarũ na watho. Maugĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũkũgacĩrithia ũrigitani mathibitari-inĩ. Tũkoretwo tũkĩona rĩmwe na rĩmwe andũ maratua nĩ ndagĩtarĩ akahingũra agekĩra kamũtharaba handũ na akahingũra mũrango akiuga nĩ ndagĩtarĩ, na rĩmwe ona twamahingira makacoka makahingũra. No rĩu ũnyitanĩri ũyũ witũ na county commissioner na timu yake nĩtũkũhakikisha kana nĩtũgũtũma hĩndĩ ciothe gũkoragwo thibitari iria ciĩkuo icagi-inĩ nĩciũĩkaine, tondũ cibũ nĩtũrĩmũheaga list ya thibitari iria ciĩ area yake agaikara akĩroraga atĩ thibitari icio nocio ciĩkuo, angĩona ĩngĩ yahingũrwo nĩarĩtwĩraga. We are going to work with them. We want to give the assurances that we are going to work with them so that we cap this issue of illegal practitioners working in our areas of jurisdiction. We have all the security committees and they have been enlightened on implementation of the KMPDC programs.